Excellency. Gĩthurwa kĩa mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake gĩũkaga na moguni kĩũndũ rita, mĩthabara ya ngari, arangĩri oro ũndũ ũmwe na kũrĩanagĩra na anene oro ũndũ ũmwe na mĩcara mĩnene. No kũringana na gatiba na mawatho ma bũrũri mũtongoria wa bũrũri kana mũnini wake angĩhagũrwo, akoragwo ũgwati-inĩ wa kũũrwo nĩ moguni maya gatagatĩ ka maũndũ mangĩ megemainie na gĩturwa kĩrĩa anyitĩrĩire. William Ruto akichukua serikali. Ũgwati ũyũ rĩu ũkũrĩire maitho ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Geoffrey Rigathi wa Gachagua nĩ thutha wa kũhagũrwo nĩ mbunge ya bũrũri na itua rĩrĩa rĩakindĩrirwo nĩ mbunge ya Senate kũrĩa anyitĩkanire na mahĩtia matano gatagatĩ ga 11 marĩa acukĩirwo. Na mũthenya wa ira igoti kũgerera acirithania atatũ rĩronekana kũhumbĩra njata yake thutha wa gwĩtĩkĩria Kithure Kindiki ehĩtithio. I, Kithure Kindiki. Na thutha wa Kindiki kwĩhĩtithio ũmũthĩ na kũiyũkia wabici ĩrĩa Gachagua araikarĩire gwa thikũ 766, Gachagua akirie kũũrwo nĩ kĩgĩna gĩa ciringi 960,000 ma pension oro mweri, kĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 80 harĩ igana kĩa mũcara ũrĩa mũnini wa president amũkagĩra. Ũũ nĩ kũringana na watho wa moguni ma kũhurũka wĩra ma 2015, kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩhagwo mũnini wa president mũhurũku wĩra. Thank you very much. Gachagua ningĩ ahota kũũrwo nĩ kĩmanjĩka kĩa hamwe gĩa ciringi mirioni 14 kĩrĩa kĩrĩhagwo mũnini wa president ũrĩa watiriha itĩna rĩa mĩaka ĩtano, kana kĩmanjĩka kĩa hamwe gĩa ciringi mirioni 28.8 angĩkorwo mũnini wa president nĩ atiriha matĩna merĩ ma mĩaka 10, kĩgĩna kĩrĩa nĩ mũcara wa mwaka ũmwe ũkĩhũrwo maita na matĩna marĩa mũnini wa president arĩkĩrĩria. Moguni mangĩ nĩ kwaga kũheo ngari mũthemba wa saloon ĩtakĩrĩtie cc 2000, four wheel drive ĩmwe ĩtakĩrĩtie injini ya cc 3000, na kĩgĩna gĩa ciringi 200,000 oro mweri kĩa maguta ma ngari, kĩgĩna kĩrĩa gĩtaragwo ta gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana kĩa mũcara wa mũnini wa president ũrĩa ũrĩ gĩtĩ-inĩ. May I invite Nĩ hinya ũrĩa gĩturwa gĩkĩ gĩkoragwo naguo, Gachagua ahota kũũrwo nĩ motungata ma ũrigitani gũtarĩ marĩhi bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri hamwe na mũtumia wake, kũimwo wabici, arugi erĩ, aruti wĩra erĩ a kũramata mũciĩ, maabithaa a ũgitĩri, matereba erĩ, mũteithĩrĩria ũmwe, mũtari wa mathabu mwandĩki na passport ya gĩkĩro kĩa igũrũ gatagatĩ ka moguni mangĩ. I, Rigathi Gachagua, will never fight my brother or my sister. We have learnt our lessons of division. Other regions are not fighting. People want this region to fight. Na mũthia igũtha rĩnene nĩ kũgirĩrĩrio kũhũranĩra gĩturwa oro gĩothe kĩa ũteti kana kũiyũkia wabici ya mũingĩ. Yes. Na gũkũ bũrũri-inĩ atongoria angĩ mekorete haceke kũgirĩrĩrio kũiyũkia wabici ya mũingĩ nĩ ũrĩa warĩ ngavana wa Nairobi Mike Sonko na ũrĩa warĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. No ona gũtarĩ oro ũguo Gachagua arĩ na mwĩhoko kũngĩgakorwo thutha wa kũhũrana na kũhagũrwo gwake magoti-inĩ, igoti nĩ rĩgatua ahagũrirwo mũgarũ na watho. And if anything happens to me or my family, President William Ruto must be held to account. Nĩ akamũkĩra moguni mothe na gwĩtĩkĩrio kũiyũkia wabici ya mũingĩ na gwĩkuruhania na ũteti. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.